Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Gĩtothua Ruiru, waki wa irathi 8 cia JSS nĩ hĩndĩ ũnyitithĩtio thing'a. Mwene kandarathi akiuga nĩ hĩndĩ marĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. Ona thukuru-inĩ wa Gatong'ora mĩhang'o ya gwaka irathi ici ĩhana gaturu hĩndĩ ya mahanda. Mabundi magĩteng'erania na mahinda kũrĩkia irathi ici mbere ya tamu njerũ. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara akiuga magakorwo makĩhingũra irathi njerũ 118 mathukuru-inĩ mothe ma Ruiru. Mũno nĩ kuona atĩ nĩ gwakwo irathi cia kũigana na nĩ gwakwo cioro cia kũigana, tondũ na cioro nacio no mũhaka ciongererwo, tondũ ciana ici citanathiĩ secondary school ciraikara gũkũ nocio no cigũkĩnindi cioro ciao nacio ciakwo, na mũbango ũcio wĩho na mũbango ũcio nĩ ũgũkinyanĩra kũringana na wendekithie wa Ministry ya Gĩthomo. Mwaka ũkĩte arutwo a grade 9 mabatiĩ kũingĩra na gũthomera irathi-inĩ ici iria cirathiĩ na mbere na gwakwo nĩ thirikari nene. No ona wĩrutanĩria ũyũ ũgĩthiaga na mbere, namba nene ya arutwo arĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru yahota kwaga gũkanyotorwo nyota wa gĩthomo, kuona kũrabatarania irathi makĩria ya iria thirikari ĩraka thukuru-inĩ 20 cia mũthingi cia mũingĩ itũra-inĩ rĩa Ruiru. Gwaka irathi 118 Ruiru itingĩnina mũhatĩkano, tondũ ta rĩu gũkinyia mweri wa 2 nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria cukuru ĩngĩ njerũ ya primary kũrĩa Mũtonya, mbeca ciho, ĩta njĩra ĩmwe ya kũgeria kũnyihanyihia mũhatĩkano, na nĩ twaka hihi tuona mbeca thukuru wa secondary mwerũ kũrĩa Ruiru Prisons. Aciari marauga nĩ mararĩ na wagagu wa kũrĩa arutwo a grade 9 magathomera mwaka ũkĩte, rĩu makĩranĩra mena mwĩhoko atĩ mathomo ma ciana ciao matikarũgama. Twarĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ tũtiramenyaga ciana citũ ciarĩkia grade 8 rĩ megũthiĩ irathi-inĩ irĩkũ. No rĩu thaa ici twĩna mwĩhoko. Sisi kama wazazi hapa tungeathirika kabisa kupata madarasa kutoka class 8 mpaka 9. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.